Nĩ ngatho mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Inoro TV gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri tũrĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ngĩhoka atĩ no mũragĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ tondũ wa mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi oro ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ. Nĩ kumĩraga maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhũthĩri wa mbeca hĩndĩ ya thigũkũ. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Wambũgũ wa Kamau, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mbeca, nĩgetha agũtare ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra mbeca ciaku hĩndĩ ya mambura maya ma thigũkũ ya Christmas oro ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ. No twende kũmenya hihi nĩ rĩ rĩega mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩbangĩra ũhoro wĩgĩmainie na kĩrĩa akahũthĩra kana kĩrĩa akanyua kana kũrĩa agathiĩ hĩndĩ ya thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Niĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa njega mũno nĩ mweri wa kanana, tondũ nĩ wakĩona Januari andũ makoragwo magĩtwara ciana cukuru, na rĩu mweri wa kanana ũgĩkinya mũndũ nĩ akoragwo hotete kũrikava mathĩna marĩa arĩ namo thigũkũ ĩyo ĩngĩ. Koguo mweri wa kanana nĩguo mwega mũno kũbangĩra thigũkũ ya mwaka ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Rĩu mũndũ no akĩyũrie hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩ, mbeca ici ngahũthĩra hihi na njĩra ya kũgũra mbũri kana bundles cia mĩtu kana thota ona kana thabarĩ kũrĩa ngathiĩ rĩ, batiĩ gũciruta kũ kana batiĩ gũkorwo ngĩciruta kana gũcigĩra kũ? Njĩra njega mũno na ya kuona mbeca icio ĩrĩa ngĩ advice mũthikĩrĩria nĩ cia gũ-save, kũiga, ũkenyihĩria mahũthĩro maku. Akorwo nĩ ũthiaga na ngari o mũthenya, rĩmwe ũkauga ndĩthiaga nayo maita matatũ wiki, 2,000 wa save ũkaiga ũtanyĩte ũgacitũmĩra Christmas. Na ningĩ andũ angĩ nĩ mambagĩrĩria tũbiacara kana ciama. Na rĩu niĩ ndĩ kĩama ngoragwo nakĩo, no ithuĩ twambagĩrĩrio Januari, tũgacivaga kanyamũ kanini 1,000 o Friday, 1,000 o Friday. No one 1,000 o wiki ciĩ nini, no mwaka ũgĩthira ngoragwo na 52,000 cia thigũkũ. Koguo na njĩra hũthũ nĩ kuga nĩ wega mũno mũndũ mbeca cia Christmas ndagakombe, a-save kana ethe kabiacara kangĩ angĩrutaga na profit ĩrĩa kũgĩa acige cia kũrĩa thigũkũ. Kaingĩ nĩ tuonaga Bwana Wambũgũ akora atĩ hihi nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya thigũkũ, kũrĩa niĩ ndutaga wĩra rĩ, andũ nĩ marabanga atĩ nĩ magathiĩ handũ hana hĩndĩ ya thigũkũ, no niĩ ndĩrabangĩte hihi ngagĩthiĩ o gĩcagi. Andũ aya twĩnao gũkũ wĩra-inĩ rĩ, nĩ batiĩ kũigua kana batiĩ gũthikĩrĩria kũrĩa o magathiĩ na niĩ ndĩingĩrie magũrũ-inĩ mao kana batiĩ gwĩka atĩa? Ndũbatiĩ gwĩka ũguo, wagĩrĩire kwĩmenya, tondũ mũhuko nĩ waku. O ũrĩa Mũgĩkũyũ augire, ndũngĩnyua ũcũrũ werũrũke soda kana ndĩakagwo ta ya wakini. Rĩu ũrĩa ngĩtara mũndũ ta ũcio nĩ atĩ we ũmenye kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Wamenya kũrĩa ũrenda gũthiĩ, ũrore mbeca iria wĩnacio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahĩtia warũmĩrĩra arĩa angĩ na tiguo mũbango waku uma, ũthiaga ũguo ũgakorwo tempted nginya gũkomba mbeca nĩguo ũhote kũingĩra na mĩbango ya arĩa angĩ, na hau nĩho andũ aingĩ mateagĩra mbaũ. Kaingĩ Bwana Wambũgũ nĩ tuonaga andũ hĩndĩ ya thigũkũ ũkona rĩngĩ andũ magũranĩrie indo, irio nĩ nyingĩ, rĩngĩ okorwo nĩ nyama, rĩngĩ magũrĩte mbũri nyingĩ, na rĩngĩ no andũ anini. Nĩ atĩa mabatiĩ gwĩka nĩgetha makorwo magĩtigĩrĩra atĩ matinahũthĩra kana nĩ makorwo matarĩ na indo cirathũkanga hĩndĩ ĩno ya thigũkũ? Kĩndũ kĩa mbere, andũ aitũ nĩ maregaga gũthiĩ kũria advice kuma kũrĩ expert, ataaramu. Na rĩu ndauga ataaramu na njĩra ya outside catering, andũ arĩa marugaga nĩ wega kũmoragia, tondũ nĩ nyonaga kũndũ kũingĩ hĩndĩ ya thigũkũ andũ nĩ metana mwathiĩ mwĩ bamĩrĩ ithatũ kana o bamĩrĩ yanyu, tondũ rĩu o mũndũ ena bamĩrĩ yake. Nĩ wega gũkoragwo nginya na kamĩtĩ, ona akorwo nĩ bamĩrĩ, mũkauga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrũgamĩrĩra, tũmenye nĩ andũ aigana maroka, na mũkahũranĩra thimũ. Mwamenya nĩ andũ 30 mũkoria experts acio a kũruga irio. Andũ 30 rĩ, marĩaga mbũri cigana? Akorwo nĩ cabaci rĩ, nĩ bando cia mũtu kana nĩ mĩhuko igana? Nĩguo tũka-avoid kĩndũ gĩtagwo ũthũkangia wa indo. Harĩ bata njigue woni waku oro ũndũ ũmwe na hihi meciria maku Bwana Wambũgũ. Hihi thigũkũ yathira rĩ, ndĩ ta mũndũ kĩũmbe kana ta bamĩrĩ rĩ, nĩ batiĩ njikare thĩ nyone kĩrĩa ndahũthĩra hĩndĩ ya thigũkũ kana nĩ gĩathiĩ makĩria kana hihi ndahũthĩra kĩnini ũrĩa ndabangĩte? Nĩ hagĩrĩire, no andũ aingĩ matiĩkaga ũguo. Wagĩrĩire wĩikare thĩ, thigũkũ nĩ yathira ũrore
Angĩkorwo ũrabangĩte gũtũmĩra ngiri 20 watũmĩra 30 rĩ, no wagĩrĩire kwĩyũrie rĩu kwambĩrĩria na hau ngiri ici 10 ngũrikaba atĩa, nĩkĩ ngũtinatinia. Na angĩkorwo ũrabangĩte gũtũmĩra ngiri 20 ũtũmĩre 15, hau nĩ ũgũkena ũmenye nĩ weyongerera 5, wĩna 5 cigũrũ ũmenye nacio gũcitũmĩra atĩa, na nĩ kaũndũ karĩkũ wanenda gwĩka no ndwahotire tondũ wa mbeca, na no ũgeke. No nyende hihi kũigua ciugo ciaku cia mũthia ciĩgiĩ ũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mbeca cia hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, kana tũhũthĩre ciothe ningĩ December ka January yakinya rĩ, twĩkore ningĩ maũndũ nĩ makĩhĩtana. Nĩ wega mũno. Kiugo gĩakwa gĩa mũico ngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona rũciũ kwĩna mũthenya ũngĩ, na kũrũga mwaka to gũcenjia kalenda, twagĩrĩire ona gũcenjia meciria maitũ. Koguo nĩ wega tũkĩrũga mwaka tũrũge twĩna resolution njerũ na maũndũ mangĩ merũ, na twĩcirie mũno ũhoro wa kuonjorithia na kuongerera mbeca, na tũtigage o gũsave. Na nĩ ngatho cia mwanya Bwana Wambũgũ nĩ tondũ wa ciugo ciaku njega na mataro maku ũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mbeca ciao hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya Christmas oro ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ. Ngwĩhoka mĩrorere-inĩ wake igũrũ ũrĩa Bwana Wambũgũ agĩkwĩra ũbatiĩ kũhũthĩra mbeca ciaku na njĩra ya ũbacĩrĩri, na nĩ agwĩtoiga atĩrĩrĩ, ndũngĩnyua thota wererũke cũrũ. Hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wonjoria na ũthundũri, gũgũtiga na ũrĩa wendi na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, tũgomana kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, ngwĩraga ndĩ mwonjoria number 1.